Ereli nathikiria aba Masesho, karibuni sana okuria gothe muna twirora muri gukuhi na kuraya tukwenda kumunyita ugeni na kumugeithia na kumuthambura ikoni rucini muriega rucini na gikoni afternoon muriega miaraho na ikoni utukurite cio tukumwanyu ni mwega na ni muthaka muthenya ro murathima tondu wa guikaraga thi mugatuthikiria hamwe na mugeni wakwa ule tukoragwo twi nake maita maingi muno na muthenya wa umuthi ni tukite still kigogona-ini kiria muthenya muhete ni gutwaria horo maundu maiganona marekeka na ni maundu maingi muthenya wa umuthi tukuhutia na nikio ndirakwira we utasubscribe thini wa channel itu itika subscribe na kuhinya ka notification bell niguo hindi ciothe waingira online ni urimenyaga hari kindu kieru giekirwo muthenya wa umuthi ndoka kuri Apostle Ndura wa Ruingi na njiguagi akijivuna sana uria wali no ni twararitie hindi ingi tukaria horo wa who he is na ngwiciria uria araragia uria turamumenya ri no gwatutukanagia kitutigana nake maundu tondu o amumenyo akegarura athi mweno ningi akagaruka mweno tondu maundu maingi aragia ukoraga ni mekika kana maikaikara ningi kora ni mekika mweno uyu ungi koguo muthenya umwe tinoka kumenya who is Ndura wa Ruingi no tukakurunga maundu maiganona one ni aritie ungithie thini wa Clouds Bethel TV na kana thingira wa Ndura ni aritie horo maundu maiganona one akaria horo wa urumwe wa bururi witu kana wa Gikuyu na aragia maundu na ndionire comment-ini andikirwo ati kana ni munabii ungiakauga atiri aragia maundu ni muhunjia no ningi uria aria ningi ugatuika ni wakinyanira ucio no undu umwe then akaria horo wa mutongoria wa bururi William Samoei Ruto uria akwamukirwo tatengera thini wa Aba Masesho kana Plug TV ni ukuona ni aritie mbere ya thiete na kaide ni akatura ka video no ri erekeire almost gucoka urore kana maundu macio mothe ri neguo mekikite koguo muthenya wa umuthi tukaturunge maundu maingi muno makoretwo magika thini wa bururi witu wa Kenya na still atuhe utauku wa maundu maya mothe toni abatithitio maritwa maingi tukimumenya ndungata conspiracy yes conspire theorist yes the conspiracy theory ne doyo ni Kenya ni andu aria maragia maundu kana kuhithuria maundu ma andu aria maria maundu ma kuhinyiria andu aria angi mwanyita riu yo ni conspiracy theory kana mundu raria unabii riu hau niho no nginya comment ni ndagweta he mundu augire ati mundu ni araria ma not unabii no unabii wake ni uri hinga no araria ma yes no ti unabii no unabii ni uri hinga ukahidini gaka ndijaria ndi munabii riria ukahinga niguo ngatuika munabii exactly kai na ukiri munabii tondu wariri so many things wariri there kaguthika andu mendaga atia tondu ya ngindiro riri makiuga ati the pastor ndigire ni comment politics ona hanini yukarigwa atiriri utuonie mutharaba tuthie musarabani ndimutware mutharabaini ndimutware ukombo-ini ndimutware ukombo-ini ndimukiririe ukombo-ini hari tofauti ya kuhonoka na gukuru fio kuhonoka ni guthondeka background foundation ya relationship wathondeka foundation ya relationship ni wathondeka muthingi ndwakite wathondeka muthingi ndwakite nyumba no ni wathondeka foundation yes riu akanyumba riu ni ndahonoka ria ndahonokire ri ndiacenjirie ria ndahonokire ndiacenjirie ni kuenda ugire Bwana Yesu nimeokoka nimegundua mimi ni mtendaji wa dhambi ni kumenya ndamenya ndari mwihia ndiroi riu ri kumanya na hau waje kudiri na kiu wamenya okay no nyita gikuyu tondu no wahonoka kumane hau waje kudeal na kiu wamenya yes tondu kiu wamenya ni mikanda wirigicite nayo kuma maguru nginya mutwe na nitika mukanda kamwe ni mikanda ta 1,000 tungi ni tuceke twa naironi na tungi ni mikanda ya kuhagu no nyita icio nicio wihwanitie nacio riu tondu no wamenya ni wihwanite ti nguo kwihumbite ri riu waje kuohora wanyita ndondo ngiohora mikanda 7 at the same time mundu ahoraga kamwe kihonoko warikia kuhonoka ri ni kwanja kwaria uhoro wa gwikura kana gukurwo exactly gukurwo ni gugutekio na miaka 30 uri kanitha-ini ona uri muhunjia no wikagwo deliverance no taru ni ndidahonoka 100% twatikite 6% wongere nginyite 80% ndidahonoka tondu ona riu maitho makwa no meriragiria tuiritu
aya gitwarithia gikari uguo gitwarithia ri gitumia kia hiuko go gikirite miniskirt ri maitho makwa ni mahiukaga na Biblia irauga atiriri kuhonoka ndikuga atiriri maitho macio matingiona anyita matingiona ndungiona ndwagirwo kuona we muhonoku ndwagirwo kuona skirt kiu kia hiuka na ni gya kihiuka ni kia hiuka anu warora maitho magaruka kamenya bado how do you akurwo tumaeni tuwaragia yes Nanyita tumundu tu tunini waragia ti tunene o kanini ni wekaga wamekaga manene hingo yenge no riu ni wahonoka nanyita tumehia tu bado kona de ha kienda ni kwambata no ri nyumba ukamenya ndu rakorwo hau nanyita yes mundu akaingira nyumba ukaigwa kiwaru gikindi kiundu kina kuu ngoro-ini mundu ndimwendete na we pastor anyita wahunjiria andu ngoro yumirane no kuri mundu we we pastor tau ni kwi andu itangienda kuona na de pastor no anyita no ndiratwara mathundu matu-ini andu a Ngai no kuri andu itangienda kuona kamenya hau ndiri mukure yes gukurwo it's a process gutiri mundu mukure thiini wa thina gutiri ni gukurwo tuthia tukuritwo o kahora na ngoma ndatiganaga na ithuĩ oro muthenya nanyita o muthenya we ohora karuri gaka akurigicaga na kangi we ohora gaka akurigicaga na kangi nanyita riu in the marakara maika ni mehia nitugo maraka nutarakaraga njira mundu mwe utarakara ugo ndukahero ni mundu atiriri ati magena tofauti ya kuhonoka na gukuru it's a process gukuru it's a process kuhonoka is an event na event Bwana Yesu asifiwe amen Wanyita ni twarikia event yo ni athira ndugacokera ringi kuhonoka no riu wambia process ya gukurwo mundu ni akuragwo miaka 3 miaka 10 miaka 30 na mundu ni wakuaga wari mbirire-ini ri no athia na mbere agikuragwo tawe ndrakionire tweterire nyatha mahinde ma nyatha marute wira niguo turathire kumoya turamathambia na turamutua saint niguo ari omuku no ni ratuirwo saint ni araongererekire honoki-ini ri he kindu kirohokerekire tukina wira gwara ici cirauga ati tige kwaria politics ati warie pastor ri mundu wa Ngai ri thiini wa ibuku ria Hebrews Ahibrania 5 director witu ni agutwikirira hau Ahibrania 5 rauga atiriri ati riu ri muthinjiri Ngai uria munene o wothe athuragwo kuma gatagati-ini ka andu na agatuo wa kumarugamirira maundu-ini maria makonie Ngai nwanyita niguo arutage maruta na magongona ni undu wa kuhoroheria mehia nake ni ahotaga gukiririria aria matari na umenyo ona aria maturite kuona ati onake ni ari uhuthu wake undu uyu niguo utumaga arute magongona mako horohia mehia make mwene ta oria amarutaga ni undu wa mehia makirindi question this arutaga muthije arutaga magongona ni undu wa mehia make mwene no na muthinjiri no ni aetaga magongona ma mehia make we mwene no nyita verse 1 hau iguru igwa riu ri muthinjiri Ngai uria munene o wothe athuragwo kuma gatagati-ini ka andu na agatuo wa kurugamirira maundu-ini maria makonie Ngai uguo ni mundu urutitwo gatagati-ini ka Ngai kadu nigetha arĩrĩrie maundu makonie Ngai muthinjiri ni waitagwo muthinjiri Ngai maundu makonie Ngai ni mariko ni mundu maundu makonie Ngai ni mundu ni nyamu cia githaka
nĩ njũĩ nĩ irĩma nĩ mĩriko maũndũ makoniĩ Ngai ũguo ndaugĩte nĩ maũndũ ma kanitha-inĩ exactly augĩte maũndũ makoniĩ kĩ makoniĩ Ngai president nĩ akoniĩ Ngai fiu siasa cia Kenya nĩ ikoniĩ Ngai ni mono kwanja economy ya Kenya nĩ ikoniĩ Ngai kila kitu ũguo anake a Kenya nĩ makoniĩ Ngai eni so njaragia ta mũthĩnjĩri Ngai na nĩ erauga atĩrĩrĩ mũndũ ũyũ rĩ verse 2 nake nĩ ahotaga gũkirĩrĩria arĩa matarĩ na ũmenyo rĩu na icio ndũrĩka icio ciraria maũndũ macio mothe rĩ ndĩ na ũhoti wa kũmakirĩrĩria tondũ matirĩ na ũmenyo number 2 na gũkirĩrĩria matarĩ na ũmenyo ona arĩa matũrĩte kuona atĩ onake nĩ arĩ ũhũthũ ona niĩ rĩ nĩ ndĩ mawathe makwa exactly anyita ũguo ngĩaria rĩ ndiaragia ndĩ mũndũ uraraga matu-inĩ akaharũrũka gũkũ thĩ ndaraga mũndũ ũkaga ũtũraga gũkũ ũtukanĩte na andũ na mũndũ ũngĩaria maũndũ nĩ aria maũndũ ngeciria nĩmo ngakora timo anyita tondũ nĩ ndĩ na ũhũthũ wakwa ũhũthũ nĩ kuga atĩrĩrĩ nĩ ndĩ na weakness ndĩ mũndũ wĩna weakness ya ũmũndũ tondũ na Jesũ nĩ arĩ na weakness nene mũno kwanja weakness ya Jesũ yarĩ ng'aragu arĩ ng'aragu ũngĩrora gĩko kĩrĩa ekire mũtĩ ũcio mwĩtagwo atĩa nĩ mũkũyũ ũngĩona gĩko kĩrĩa mũthuri ũcio ekire mũtĩ ũcio nginya ũmũthĩ ũyũ nĩ ũndũ wa ng'aragu mũthuri ũcio arĩ mũhũtu ũrĩa arumire mũtĩ ũcio atĩ ndũrĩ warikaba ũcio nĩwe mũndũ wa Ngai ũcio nĩwe wĩtagwo mũthĩnjĩri Ngai rĩu tuma kĩũria-inĩ njũria kĩũria rĩu nĩ kwendaga gũklarify nĩgetha tondũ ndĩrona nawe nĩ ũrathiĩ ũgĩtukanagĩrwo rĩ nĩngũmĩrĩte haha na nĩ ndenda ũcenjie kanyamũ gaka ndĩronire nĩ ũrahaicire kĩrathi tũthiĩte gũthiĩ nĩ ka orange nĩ kega no na kena DM mũingĩ mũno no BMS rauga atĩa Bamase show ndenda ũthame kuma kwĩ Bamase show ũthiĩ kwĩ Bamase TV okay amen korwo twĩka guo hau nĩho twerekeire rĩu rĩ he kaũndũ twarĩtie mĩtambo-inĩ na ũndũ ũcio nĩ ũrekĩkire ũhoro wa rĩrĩ wa ũrũmwe wa Gĩkũyũ tondũ no nginya tũciarie na andũ nĩ mathiĩre muru 3 ningĩkwĩra atĩrĩrĩ andũ aya nĩ mathiĩ it is the best idea mũno anyita tondũ andũ aingĩ nĩ mahũraga ũhoro ũcio but for me it was the best idea na kĩndũ kĩa mbere Mũgĩkũyũ na arũgame na etangathe ndĩ Mũgĩkũyũ na inere bũrũri na gothe niĩ ndĩ Mũgĩkũyũ anyita niĩ ndĩ Mũgĩkũyũ Karĩng'a na ũikenere gũkorwo wĩ Mũgĩkũyũ na weto mũkabira uga I'm a tribalist niki tondu tini ndeũmbire ndĩ Mũgĩkũyũ na ndiandĩkĩte marũa kũhoya atĩ ndĩroka gũkũ ndĩ Mũgĩkũyũ na ndiokĩte gũkũ by mistake anyita ndĩ Mũgĩkũyũ ndoya moko merĩ na igũrũ njuge niĩ ndĩ Mũgĩkũyũ anyita hau ndũngĩnjeheria ona mwahonokithia honoke kĩhonoko kĩrĩkũ ona Jesũ arerire mũtumia mũkana nĩ kana nĩ Mũsamaria mũtumia Mũsamaria ũrokĩte kũhoya irio aramwĩra ithuĩ andũ aitũ rĩ tũtirĩanagĩra na Samaria nĩ tũmaĩ kana nĩ kĩ nĩ irio arĩ mũhũtu ithuĩ tũtirĩanagĩra na andũ a mũthemba wanyu ithuĩ Ayahudi tũtirĩanagĩra na inyuĩ nake mũtumia akĩmwĩra atĩrĩrĩ noguo mwathi wakwa ona ngui ani amwĩria atĩrĩrĩ gũkũhe irio nĩ ũndũ ũmwe na kuoya irio ciaku cia ciana ciaku wĩikĩrie ngui uguo ugire Mũsamaria nĩkĩ nĩ ngui nake akiuga atĩrĩ mũtumia mũcokerie atĩa noguo mwathi wakwa ndirarega ona ngui rĩ nĩ irĩaga twenyo tũgwĩte kuma metha-inĩ ya ene cio uguo na Jesũ nĩ etambũrĩte na Jesũ agĩthiĩ amerite mũtikambe kuma erire the 12 tribes the disciples mũtikambe kuma na nja mũtambĩte kũhunjĩria nyũmba yanyu mũndũ woka kũhunjĩria andũ a nanja no nĩ Paũlũ no disciples merirwo maikare kũ mambe mahingie kĩrĩra kwao uguo Jesũ arĩ mũkabira number 1 of course nanyita Ngai rĩ no the greatest tribe
tondu ni wanyumbire Mugikuyu abuthirie mwekire ni igua garuga cio wega aiguaga ciothe na ndake ndarakaraga ndarakaraga tondu twari Gikuyu ndarakaraga tondu nari Gikalenjini aca ni wira wake ni uthondeke ucio gukorwo ndi Mugikuyu ni wira wa Ngai gukorwo ndi Mukalenjini ni wira wa Ngai na nikio gikeno kia Ngai urenda kunduta gikeno-ini kia Ngai niki no uguo ndukaigue wi Mugikuyu na ndauga ona ndacokera o ringi mutikaigue guoya gucokanirira mwito wa kabira the first tribalist ni Ngai the second tribalist ni Jesu the third tribalist ni Nyuarugi tondu Mugikuyu ona niho waikora yo factory tumiruti hau tumenya atiriri o ruriri rwathondekirwo ni Ngai tondu uguo niguo Ngai endire nigetha agena na communication nao na njira iyo so my culture, my language, my tribe ni system ya Ngai ya communicate nani riria ukunjeheria thiini wa my language, my culture, my tribe wanjeheria system ini ya Ngai wanjikira system ini either yaku kana ya ngoma nanyita so na nikio wonaga riria muthungu okire gutu colonize okire agituruta Gikuyu agituhanda githungu nigetha utume system ini iria mwaragĩria na Ngai uigire system ini akwaragiria we agakwiraga ni Ngai uraria na riu niho makanitha mokire na magitweheria system ini ya Ngai iria atwaranagia nayo iria twathiaga mugumo-ini tukauma hau mbura ikiuraga tukiuga that says the Lord wanyita wapere mabire gwekatia ukweheria system ini ya Ngai your tribe is a system of God kindu kimwe uikarage haria hothe urithiaga kinyaga ta nugu ya njamba wanyita wakora mari haria mari ri kinya ta nugu ya njamba na ndiragia horo wa muithira musumari niki gitumite atribe musumari ona wathi Europe ndaragia githungu acaragiria interpreter oe githungu 100% no nginya kuria tuika mukiegu ni ndikiwe agacariria interpreter nikio wonaga ni ena advantage iguru riao ria Mugikuyu tondu Mugikuyu ni ronithiririe ha mutumia uraragia kuria Ruto akiaria uraririe githungu Ruto araremwo ni githungu kiu no ni Mugikuyu nida Mugikuyu karinga waga githunguri no githunguri aria to na ndaciarirwo ku aciarirwo Kenya ukona mundu cio hari kindu arutitwo ndangihota ku communicate tondu language is a system of communication to your mother that is why it's a mother tongue wanyita mother no mother is a blessing nikio nyina waku niwe kirathimo giaku niwehererio kirathimo wehererio kirathimo watuika ngombo mundu tari kirathimo kia nyina ni ngombo mundu tari kirathimo gia ithe ni ngombo wanyita ciana citu iria tuciarite thaa ici ni ngombo ciana ciakwa itio Gikuyu na nini none ha ni champion wa Gikuyu wanyita itio iciaturagia Githwairi makiagia na manio na makiagia tutu na ko ule ndani bring that stuff twemi wanyita riu tuma riri ndukarekaga ingo ndukiura umuthi ndinae hakwa haha tuma horo wa urumwe na horo wa Limuru na maumira ma Limuru maumira ma Limuru na horo wa Limuru kire kiho ni atiriri ni ndakurire haha gitaririe maundu macio gutaragiria nigetha mambe metiamini na tucoke ringi na ringi na tuthi Murang'a mukuru-ini wa Nyagathanga tuthi kuta turi a Gikuyu wanyita wena Uislamu waku wena Ukristiano waku uthi hau wiki wi Mugikuyu waingira kanitha-ini teno wi muthiungire wi Mugikuyu waingira Catholic wingire wiki wi Mugikuyu wanyita tukaingira wi Mukatholic gutire mundu witagwo Mukatholic point ya keri ni atiriri ni ndakwirire haha andu aya mathi kuria ri mutigathi kwaririria Ruto I tell you
how video it is true mutigathi kwarĩrĩria Ruto ndagakorwo ari agenda yes nĩ gũgũtarĩria nĩkĩ gĩtũmi mutigathi kwarĩrĩria Ruto mwarĩrie agenda ithatũ cia Mũgĩkũyũ agenda ĩmwe nĩ economy agenda ĩmwe nĩ njohi ya kerĩ nĩ njohi ya gatatũ nĩ kĩndũ gĩtagwo LGBTQ indo ici ithatũ ciothe rĩ ciũkĩte kũhukithia Mũgĩkũyũ na nĩ deliberate ici nĩ more stronger gũkĩra Ruto tondũ Ruto nĩ mũramenya ena mĩaka 10 power-inĩ nĩ akauma kũringana na katiba ĩrĩa ĩrĩho yes no njohi ĩno ndĩrĩ katiba-inĩ LGBT ndĩrĩ katiba-inĩ na future ya Mũgĩkũyũ ndĩrĩ katiba-inĩ thĩinĩ witũ yes rũciũ rwitũ rũgakorwo rũhiana atĩa kũikare gĩikaro na nĩho ndataranĩirie andũ aingĩ marayonaga atĩ ndĩraingĩrĩra Somali ti kũmaingĩrĩra ndiramwĩra muoye system ya Mũsumari mustadi harĩa maikarire thĩ makĩbanga na makĩyarĩra na matunda mao mĩaka 40 ĩrĩa maikarire thĩ rĩ nginya rĩu rĩ ũmũthĩ matunda mao nĩ tũramona kana tũtiramona tondũ marĩ na athuri maikarire thĩ magĩcora na makĩbanga na makiuga rĩu thaa ici tũrorete gwathwo nĩ Mũsumari nĩ tũgwathwo nĩ Mũsumari tondũ mũbango-inĩ strategic plan yake nĩ ĩraruta wĩra ithuĩ tũtirĩ na strategic plan tũrathiĩ kũrũa na Ruto no Ruto tuwe thĩna tuwe problem ya Mũgĩkũyũ Uhuru arĩ power-inĩ na thĩna ũyũ tũrarĩ naguo wanyita Uhuru akĩrĩ wacinire nyamũ cia kĩrĩa cia fake iria cicinire na nyama kĩma rĩtio wacinire nĩ Ruto wacinire Leti Uhuru watumia na keke matahwo arĩa magĩrĩte indo macigĩtuĩka nĩ fake leti Uhuru tete wari power-inĩ Kibaki ndararĩ ho nĩwanyita nĩ tũragire gũkaya taxes na andũ Kenyatta githĩ ndarĩ kuo kĩndũ kuma hingo ĩyo rĩ thiga tondũ nĩwe tongoretie thĩinĩ wa Kenya na ndutu na yumĩte president maigana so the issue is not the man at the top to rectify mathĩna maitũ gũkũ thĩ to rectify tũmenye atĩrĩrĩ nĩkĩ what we need to address tũranidi ku address rũrĩrĩ rwĩna thĩna twĩna thĩna A B C D tũthondeke technocrat andũ anake itũ nĩ athomu twĩna andũ athomu ta mũndũ bengi ya Equity rĩ tongoragio nĩ mũthũngũ itongoragio nĩ Jaruo itongoragio nĩ Kamba itongoragio nĩ Agĩkũyũ andũ a Mũrang'a nwanyita rwathia rĩ makĩendagia njohi rĩ tondũ nĩo makĩdistributaga rwathia nĩ ya Jaruo thĩti ya Gĩkũyũ kahũa tondũ nĩko gagĩtongoragia rĩ nĩ ka Jaruo thĩti ya Gĩkũyũ where are these brains ici cingĩrehwo hamwe rĩ nwanyita na nĩho ndakwĩrĩte ũhoro wa Uhuru nĩ gũgũcokerera hau brains ici cingĩrehwo hamwe rĩ maikare thĩ macore road map nwanyita ya Mũgĩkũyũ ũrĩa kwĩna tũkotena road map ya ciana cia Israeli ũrĩa ciathire nĩ tũhotaga kuona mathire ũguo makĩambata nginya magĩthiĩ harĩa mathire harĩ gacĩra ka Mũgĩkũyũ ũrĩ nĩko kabatie gũcario karĩa na tũthondeke gacĩra gaka nĩko gaitũ na mũndũ wa kwehera gacĩra gĩkĩ akaringwo twethe formula ya Mũgĩkũyũ Mũsumari nĩ arĩ formula nwanyita Mũkalenjin nĩ arĩ formula na niho ngũcoka rĩu ngwĩhe ũhoro wa Kalenjin na Gĩkũyũ Kalenjin na Gĩkũyũ rĩ nĩ tribe igĩrĩ ciĩtagwo colony twĩ colonizers na Mũkalenjin nĩ mũcolonizer na ithuĩ Kalenjin na Gĩkũyũ tũ colonizer ka tribe ici ingĩ nwanyita na barĩrĩ nene korogwo Kenya nĩ ya Mũgĩkũyũ gũikarĩra Mũkalenjin na kana Mũkalenjin gũikarĩra Mũgĩkũyũ iyo nĩyo barĩrĩ tũkoragwo nayo nwanyita maitha tukakunganĩria wara tukehithanĩra uya Mũkalenjin agoka thutha waku agacokania kũrũndaga nwanyita Mũkalenjin arĩ thutha wa Kenyatta agĩtũrũnda agĩũka igũrũ Mũkalenjin arĩ thutha wa Kenyatta ũngĩ aratũgariũra rĩu harĩ tribe ĩngĩ ĩraimagine gũtuĩka colonizer na ĩrenda gũcolonize tribe ici igĩrĩ ndĩrĩ na bata na bũrũri ũyũ ũngĩ ĩrenda kũnyita tribe ici igĩrĩ tribe ya Mũsumari ĩrenda gũka gũcolonize na aya nĩ oru nwanyita aya nĩ oru tondũ nĩ ruo rũrĩrĩ rũrĩa spreadete kũndũ kũingĩ piũ ta rĩu thĩinĩ wa Eastern Central Africa marĩ bũrũri wa Djibouti Somalia Kenya Ethiopia Sudan Uganda nwanyita marĩ mabũrũri-inĩ macio mothe
mabũrũri maigana maragia language ĩmwe yes mabũrũri matandatũ maragia language ĩmwe mũgĩkũyũ eha leo na ha arĩ Mũrang'a Yego kwanyu mũkũrwa-inĩ na Kĩambu gũtirĩ mũgĩkũyũ Kĩambu gũtirĩ mũgĩkũyũ na mũgĩkũyũ no wa Mũrang'a uranyita mũgĩkũyũ no wa Mũrang'a nginya Nyĩrĩ gũtirĩ gĩkũyũ kũu kwanyu gũtirĩ gĩkũyũ Kĩambu gũtirĩ gĩkũyũ Kĩambu nĩ ũkabi uranyita nĩ cross breed ya ũkabi na mũgĩkũyũ ũguo hatirĩ nĩkĩo igua gũkũ Kĩambu nĩ kũrĩ Anyũkabi nĩ kũrĩ Anyoriani uranyita tondũ nĩ cross breed wathiĩ Nyĩrĩ rĩ nakuo nĩ cross breed ya Thamburu na andũ angĩ metagwo Gumba uranyita nĩkĩo mũtarĩ marĩtwa ma andũ tondũ Gumba maumĩte gĩthaka nĩkĩo mũtarĩ marĩtwa ma andũ marĩtwa ma nyamũ ndegwa ng'ombe njoku nderi ndarathi no nĩkĩ ndarathi no nĩ ndũĩ nĩ nyoka kĩnyoka gĩtarara nĩkĩo gĩtagwo ndarathi akĩrĩ mũrũngarũ akĩrĩ mũrũngarũ agĩmetagwo nyamũ wa mĩtĩ wa mathangũ nonyita Nyĩrĩ gũtirĩ gĩkũyũ wanyita nĩ Thamburu na Ndũrũbũ Kĩambu gũtirĩ kũrĩa kwĩ mũgĩkũyũ piwa nĩ Mũrang'a na nĩkĩo wonaga gũtirĩ mũndũ wa Mũrang'a ũrĩ wetĩkĩrio gwathana Kenya wanyita nĩ mũthũgũ nĩ strategy ti ya Kenya iyo nĩ strategy ya British rĩrĩa madiscovered nũĩ na kĩrathimo kĩa Kenya na nũĩ na kĩrathimo kĩa bũrũri ũyũ witũ na Afrika ng'ima nĩ mũgĩkũyũ wa Mũrang'a wanyita nĩkuo kĩhumo kĩa the cradle of man na nĩkuo mũthuri ũrĩa athuri atukaga nao haha nĩ matwĩrire nĩho nginya Abraham kanu Abraham harĩa rũĩ-inĩ harĩa athire harĩa hetagwo Birahoi haha Mũrang'a na gĩthima kĩu kĩho nginya ũmũthĩ nĩ ndĩrathire witness na gĩthima kĩu gĩthiaga nginya Aberdare maĩ macio mathiaga nginya Aberdare na maĩ macio nĩmo mathiaga nona Subukia harĩa gwakĩtwo cira-inĩ ya Catholic nĩmo maĩ macio bado mathiĩte nginya mwena ũrĩa ũngĩ so na nĩ gwatũria Kenya nĩkuo Kanani nĩ njĩkĩte study nĩ ndĩrathire ngĩonaga is true the study ĩyo twaragia nao nĩ ndĩna fact but nĩ ngũmwĩra very soon ndarĩkia gwĩka kĩrĩa gĩakwa point yuma atĩrĩrĩ once you are able to identify Ũgĩkũyũ na identify systems cia Ũgĩkũyũ na kũgĩa na road map ya Mũgĩkũyũ tondũ Mũcumarĩ ena road map yao nĩ maramenya road map ĩmwe yao nĩ ku improve economy ku empower community yao road map ya kerĩ nĩ gũciarana maingĩrie kĩrĩa road map yao ya gatatũ nĩ kũnyita territory kũnyita ng'ũndũ kũnyita mĩgũnda tĩri kũnyita tĩri na gwaka kĩgongona kĩa mũthigiti tĩri gwaka kĩgongona tĩri gwaka kĩgongona tĩri gwaka kĩgongona na barabara-inĩ ciothe main kuoya tĩri wa hau na gwaka kĩgongona tondũ wanyita kĩgongona kĩu nĩ wagĩatha wanyita wanyita barabara ciothe cia bũrũri nĩ watha bũrũri ũcio tondũ magongona maku nĩmo megũkorwo makĩaria barabara-inĩ wanyita ĩyo nĩyo ĩtagwo road map road map ti gũthiĩ Kĩrĩnyaga ũguo twĩna gathuri mathiaga gũthiũrũrũka Kĩrĩnyaga is good but road map nĩ gũikara thĩ athomi a mabuku athomi a ndini athuri a maturanguru tutari hora road map ya Gĩkũyũ road map ya Gĩkũyũ athomi a mabuku maprofesa na arĩa angĩ athomi a ndini athĩnjĩri Ngai ta Ndũra wanyita athuri a maturanguru athuri matuĩte maciara nĩo metagwo athuri a maturanguru anene a ndini ciothe na arĩmi atongoria a matũra metwo gĩikaro kĩmwe na ateti arĩa marĩ kuo metwo gĩikaro kĩmwe mambe mehingĩre thingira wa Mũgĩkũyũ nanyita mehingĩra thingira wa Mũgĩkũyũ rĩ mambe marute igongona rĩa kũhera mehia nĩ ũndũ wa gũtiganĩria njĩra ciao na gũtiganĩria ũrĩa Ngai amathĩte maikare Marko guo athuri acio andũ manyitana othe rĩ gakundi karĩa gekwamũrwo rĩ ketheria rĩ gatagatĩ-inĩ kao kwamũrwo andũ
mero thi muikare thi na mareherwo turute tondu ni kwari bururi wa Mugikuyu wari na Gitonga wari na muthamaki na wari na njamba muthamaki ri na njamba ri mariaga muthamaki ariaga muthamaki na njamba mariaga Gitonga uguo itonga ni cia Ngai na utonga ni Ngai umaheaga nigetha ahote kuhunia njamba na muthamaki uguo muthamaki akoragwo ari rungu rwa itonga wanyita uguo muthamaki ndagiokire ekire taxes unnecessary about consult ene utonga titogo ruto aroka gutwekerera kiria oka gutwekerera taxes titogo bururi wothe unyitetwo mateka ni ati Nairobi ni turathukuma Kiambu ni turathukuma Murang'a ni turathukuma Nyeri ni turathukuma no mbeca icio ciramaha cigatoro Turukana cigathi kuhe mundu aturukana gya kuria cikoma ha cigathi gutoro kuria Garissa cigathi kuhe mundu a Garissa gya kuria na mbeca iyo yauma Kiambu na Kiambu riu ri ni makinyirirwo handu tondu mbeca yao yothe ni rutitwo njari makinyirirwo handu ha gukorwo ni maraheo gya kuria tondu ucio niguo wari mubango mutunyo kiria giothe mwinakio nigetha mutuo ngombo mwaje kureherwo na mwareherwo ri mbegu cianyu ciothe cieherio riu ni marakuire mbegu cia irio mbegu cia ng'ombe na ndui riu ni twana twanyu turero arume makomanie nigetha mbegu yo nayo inino njohi iraikũrũkio kũrĩa ĩthondeketwo specifically nigetha mbegu yo ĩke atia inino bangi na ndawa ciothe cia kũrebia ciraikũrũkio kũndũ kũrĩkũ nigetha mbegu ĩkwo atia inino mbegu ya mũndũ mbegu ya irio mbegu ya ng'ombe na mahiũ ciothe tondu kĩrathimo kĩa Mũgĩkũyũ akĩrathima mũthuri akĩrathima tarutani ndathaugaga thai nyũmba thai ya Ngai thai nyũmba thai atumia thai athuri thai atumia itu thai anake itu thai airĩtu itu thai anake itu thai athuri itu thai mahiũ maitu thai mũndũ citũ thai nĩ kuga atĩa indo citũ thai cigie thayũ wanyita utonga witũ ũgie thayũ yani indo ciaku ndũraciria na hahũ rĩu tũraria na hahũ gũtirĩ mũndũ ũkũhinywo taxing ya Ruto ta Mũgĩkũyũ tondu Mũgĩkũyũ no investite mbeca icio ciathi cia gũikũrũkio cigayanio equally citwarirwo Mũturukana equally na Mũkĩambu na mũndũ wa Kĩambu equally wakorwo nĩ ciringi 10 Mũkĩambu egũtineo ciringi 5 na mũndũ wĩ Turukana nĩo ciringi 5 atathigineire mwana wa Mũturukana akũhĩrwo ndege oke thukuru Nairobi mwana wa Kĩambu egũikara mũciĩ athie akarĩithie tondu ndangĩhota kũ-afford kũrĩha school fees no kũrĩa Turukana thaa ici gũtirĩ mũciari ũrĩhaga school fees Garissa na gũtirĩ mũciari ũrĩhaga school fees tondu mbeca menacio ũkoraga mwana ararĩheo 100 gũkũ mwana araheo ciringi 5,000 nonyita that is not politics na heguo niguo nderaga andũ arĩ muru mathi matigeke mambe ma understand conspiracy ĩrĩa ĩkĩirwo Mũgĩkũyũ twambe tukundure Mũgĩkũyũ ikundo-inĩ iria ciothe ohetwo tigiti ite tukoretwo nacio Uhuru ararĩ hau miaka 10 na arĩ na power ya kuga na gwĩka power ĩno Ruto nayo areka rĩ no yo Uhuru arĩ nayo no Ruto aramekana nĩ ateithia rũrĩrĩ rwao thaa ici andũ arĩa raiga mawĩra mothe Germany mawĩra marĩa mothe Canada nĩ karenjini ciao iratwarwo wanyita tondu rũrĩrĩ rwao nĩ rwaikarire na rũkĩbanga na rũgĩcora tũgwĩka ũno na kĩrwo ũikare thutha wa Uhuru ndũkarũgame thutha wa Uhuru ikara thutha wa Kibaki ndũkarũgame nĩ tũgakwĩra harĩa ũkarũgamĩra nĩ rũrĩrĩ rwao rwa maikaririe thĩ athuri akwao nĩ rwaikaririe Ruto thĩ na Ruto thaa ici mũtingĩhota mũmũhutia rũrĩrĩ rũgokĩra nanyita Uhuru marauga makuga Uhuru nĩ mũthamaki nĩ twamwĩkire matharau nĩ arĩ na athuri mũthamaki ndarĩ power ĩna andũ arĩa mamũthiũrũrũkĩirie wahekora athuri nĩ ya Mũrathe na athuri nĩ ya J Mũturi then he was wrong nanyita he was wrong Uhuru thaa ici mũramũtua mũthamaki kana mũtongoria wa Mũgĩkũyũ in the real sense ya economy kana road map kana araingĩra hau nigetha agitĩre indo cia nyina na ithe andĩgua nĩ gũtukorwo arĩ spokesperson wa Mount Kenya rĩrĩa ararĩ president rĩ andũ arĩa itũ mahũrirwo Eldoret rĩ nĩ mahotire gũcokio mĩgũnda-inĩ yao aca
Leo ni higo atari na ruhio ri nigo tugucoka ndona nanyita ndu amara address indo itaricio yes nanyita mara address rangi wa blue na rangi rura tugia ni wa red ni matigane na kuga no spokesman kana no what mundu gwitwo Gachagua mundu gwitwo andu acio othe awaru ingi othe ugikuyu twambe to empower system thirikari ya Mugikuyu ti thirikari ya Kenyatta thirikari ya Mugikuyu na thirikari ya Mugikuyu empire gwa na ki gwikira athuri system ya athuri tondu twathagwo na system ya athuri Mugikuyu kuma tene athagwo na system ya athuri afu system ya njamba athuri aya nio meko decide road map. Apostle, what horo wa athuri? Very strong statement. Aya makuma kwa athuri. Tukirondia atiriri, excuse, tukirondia atiriri, hindi no twathie Limuru. Na ndewo gotono waritie kaundu kau. Ona aya matida makiwanga munavi. It is true, whatever you said it happened. Kundu kuno ndirondia athuri. Jetekeje ndimete athuri, ndioni kuri na athuri ya kiama, kuri na ateti. Kuri na ndungata cia Ngai tihicite cia Ngai ahunjia. So what was it? Guthia atiriri. Yes. Hingo ya kwari na kindu gitagwo gemari. Hingo ya Njega wa Karumiri. Ni kwari na caucus ta ithatu. Wega. Ni kwari na caucus yatogorwe ni mundu wetagwo Imathi. Ya andu a kanitha. Ni kwari na caucus Njega wa Karumiri atongoragia ya athuri. Niyo ya mari ya Micoki. Group athuri acio. Aria mamekaga sure miaki ya kana muno tau ni ndirikanaga kuhingo tukanirire na muthuri ungi tuyukania twasamonirwo ni Njenga na twathi twerirwo tuikare thi na atukumire ta twana na agetura ndikwenda kuigwa horo cio tukiumana tukiorania ati mundu cia tukuma ngati no tukiorania ati tugwika ati ona okorwo ni twarakara tugwika no turamwitigira niki he kindu kimwe leo turamwitigira niki ni ndionire mundu amuthiurukiirie haha kana ndionire muthikari na ndionire kundu ati no atutware njera no ni twaingirirwo ni guoya wanyita na mugiathika na tugiathika na tutigetiga urimu wanyita niki giatumire uguo tondu ni ndacokie kuria recinyari system ya athuri na system ino ya athuri ri ni athuri mamuritwo ni Ngai tondu muthuri wothe anatuika muthuri ni atuika no acagurwo handu ri ti andu makorwo mamucagurite akorwo amuritwo kuma gatakati-ini ka andu ni Ngai nigetha arute wira wa Ngai Njenga ni athondekete system ya athuri acio political wanyita aria mana raisaka politics na maka decide tondu Njenga ni etaga andu othe ateti othe wonaga wa Kiunjuri Mwenje othe aria mari kuo na aria mari kuo macamonagwo ni Njenga wa Karume wauga uyu no mwanake one tumunengere mwanake oni athia kanyitirire kuna mwanake oni athia kanyitirire kuna na magiraga mbeca kuma kuri athuri acio Njenga Karume agacoka kira itonga ciothe cia Gikuyu he mbeca cigaitirwo hau twathia kugira mbeca kwa ithe wa Karume na ithe wa Karume athia ukamutaririo kamutwara proposal kurenda gwika no akwira thio goka wiki wengi hingo akwira thio wiki wengi ri akaetha mundu wa kuu muthuri wa kuu wa Moro akamwira ta twirio na nona utwire muthuri ucio agatwiria akaheana ripoti akauga ati mundu uria ukihota kuruta wira uyu guku ri ni wa ruingi agakonfirm kana kete he mwanake wi gukuretwo Njugu ndari ucio ni wa riki ni wa ruingi ndathi kwa ithe wa Karume uria njeririe thire gakora Njugu nako tukero turute wira hamwe tondu interest ni ya mundu tondu anengera kiria kunengera ri guthi kuhura Njugu tondu nikio giratumite thie nigetha ngie na mayo ma kuhura Njugu no ria Njenga wa Karume kagatia okaga nie ndoka na ni atuiria kuria amenya no ina se tinie ni Njugu no tondu ni gukinyite ku ri atwitaga hamwe akatunyitithania tugacoka tukero thi murute wira uyu hamwe tugacoka hau na ru ndeigua murang'ang'anira muthigi anga spokesperson anga second in command na kimundu andu metagwo Imathiu no ri wari wa ngirikani etagwo Bishop Kariu ni Bishop ni Kariuki kana ari wari wa ngirikani ni retired ari Bishop somebody aria mathite aria mokaga gutuona prison na Maina acio
ginya mabishop maya wonaga manene aya ginya cardinal njue ndamakora kwa ithe wa Karume nanyita ni mari na caucus ya hujia Agikuyu maikaraga thi makauga atiriri ni tugwita Ngai ni undu wa ruriri rwito. Okay. Athuri na wa siasa na inyuĩ muguthi kwi Moi muguthi kumirwo nwanyita na ithuĩ njamba amũngĩkĩna andũ twetagwo kũu tũgaikario thĩ tũkerwo tũtikwenda mĩtugo mũrĩa katimiega mũikari o no na nĩ matũgatiga nwanyita tũgathi tũkagana tũgetwo warũingĩ nĩkwenda tũrĩa rangi ũmũthĩ kagithio haya togioke tugicamanie hau Jakaranda tugagithia Jakaranda wikara thi ukora mastaka na mundu utithoguo no yes na mundu gutiri kundu kwandikite wira no ni ena mastaka agaguthomera na agagukania athuri acio mathondekwo okay macokanĩrio mekuo mekuo tucoke twethe business entrepreneurs Mwangi wa Equity yes Muya andũ acio othe acio mekaga biashara manyitĩte business moguls tondũ Gĩkũyũ nĩkĩo kĩene biashara nao mathondeke policy ya rũrĩrĩ rũgũtonga atĩa anyita athuri nĩ agũtũtirĩrĩra nĩo mena mũthĩgi andũ a kanitha a Warũingĩ na arĩa angĩ macokio kũrĩa nĩ athĩnjĩri Ngai mathi magathĩnjĩre Ngai nao andũ a business nao mekwo atĩa gucoke kwendwo ngurubu ya gatatũ ya kana aheani akĩrĩra nĩ ũrua ya kĩama wanyita ciana citũ iria cirarua rĩ na iria cikũrua rĩ ciheo mũtugo wa Mũgĩkũyũ cibundithio kĩrĩra-inĩ mwana abundithagio kĩrugo-inĩ yes kĩhege bundithagio kĩaru kĩa gerimwo rĩ hau niho kĩheagĩrwo kĩrĩra koguo tukone haha that's a very good plan athondekerwo kĩrĩra arugũrwo kũu tondũ Mũithĩramu arugagĩra mwana mũthigiti na mwana twaragwo kĩrathi gĩtagwo madrasa na anjagia kũrutwo doctrine kuma gwĩ kana kambatĩte nĩkĩo ũtarĩ wĩigua mwana wa Mũithĩramu ũtũrĩte matu nĩkĩo ũtarĩ mwana wa kĩhĩ wa Mũithĩramu ũkĩndĩte njuĩrĩ tondũ nĩ dini macokagio mahandagwo o dini agĩthiĩ kũ misbehave dini agĩthiĩ gwĩka dini nĩkĩo ũrona itũra rĩa Isiri very soon nĩ ndĩrakuonia kaatiko kangi nĩ maraugire nĩ marufuku kwenderia Korani nĩ ĩgirĩtie andũ kwenderia indo barabara-inĩ marakuotire Korani na nĩ MP Yusuf ucio nĩ MP no ũrakuotire no ũrakuotire Korani ndanakuoti watho wa Kenya arakuotire Korani arakuo nĩ gũkuga atĩa Isiri is no longer part of Kenya is part of the Quran ni ma colonize wega gutiri mundu mundu hatari kwa usalama ta mundu hotaga gu colonize itura na kigongona tuma ha colonizers Mũgĩkũyũ na na Mũkalenjin ithuĩ tuma colonizer Mũkalenjin ni macokaga kuria kwao Nandi kuria thuria kwao ona Ruto ni kwathire na Gideon wa Moithia aje kurehe murera etirwo ni athuri acio akirwo no turenda no kirie munywa agikira nginya muthe ni muigua ni madara na Ruto akirwo ndukana huti indo cia muthuri uyo yes anyita nĩigua huti twakiteng'era indo cia Moi no arateng'era indo cia Gĩkũyũ tondu ni mari muma manyuite kuria ithuĩ ri athuri aitu ri nia anake aitu ri nia Ronnie Gachagua horithanio na anake a Gĩkũyũ haha arathakirwo muthako ati anake nĩ matuĩka mũngĩkĩ na arathi kwauga mũngĩkĩ gũcoka tutigwetekera andũ angĩ mokoro gũkũ rĩu thaa ici rĩ arĩa maramwĩrĩte ahũre ciana ciao rĩu nĩo maramũhũra tondũ nĩ maramenya ndarĩ na support aracoka araikĩrio ciana icio in the name ya Ndĩndĩ Nyoro in the name ya Icũng'wa thiĩ mũkanyũrũrie thiĩ mũkamũrume mbere ya andũ ake nanyita Ruto akanengera Ndĩndĩ Nyoro milioni ta 5 harambĩ-inĩ nake Gachagua harĩria ciringi 400 Gachagua nĩ deputy wa president no Ndĩndĩ Nyoro no akua kĩgĩna kĩa president athi mũgĩthimwo kwanĩra rĩ ũkaigua rĩu kĩrĩ nĩ order
rĩu ingĩgũtũma ndĩ president rĩ automatically wathi kũrĩ president niĩ exactly ũguo nĩ ũkũheo gĩtĩo gĩa president rĩu gĩtho kwanĩrĩra ũkauga atĩrĩrĩ rĩu rĩ Gachagua akĩruta tondũ no ũkĩruta mbere nĩgetha president arute mũndũ araruta president no nĩ Ndĩndĩ Nyoro na akaruta we waruta 500,000 kaigua Ndĩndĩ Nyoro aruta 5,000,000 anyita macio metagwo matarau na rĩu korwo nĩ ahingo ya athuri acio Njenga nĩ gwĩtwo angĩeta Ndĩndĩ nete Gachagua maikari othe ero Ndĩndĩ tia gũthũkia rũrĩrĩ wewe Gachagua tigana na ciana cia Gĩkũyũ nanyita na horo cio kahorera rora mũndũ gwĩtwo Michuki okire na mũthĩgi akĩmera akĩranĩrĩra kĩo mũndũ kwenda kwaria na rũrĩrĩ rwa Mũgĩkũyũ aragia through ũyũ Uhuru akĩgĩa na mayũ na power ya kũmenya atĩrĩrĩ I am capable of talking exactly nanyita uakiaria aragia arĩ Mũgĩkũyũ ndaragia arĩ Uhuru wa Kenyatta so that was ego nĩguo ingĩendire nĩo mũruthiri ngĩragĩrwo nĩ gwĩka nanyita tondũ Gĩkũyũ-inĩ twĩna maprofesa Gĩkũyũ-inĩ twĩna andũ anene mũno na andũ mena hinya mũingĩ mũno koguo andũ aya mangĩnyita na post rĩu tũcoke tũnyite andũ a diaspora exactly nanyita andũ a diaspora rĩ kĩrĩa megũtũma nyitwo rĩ twathomithagia ciana citũ na ciana citũ nĩ ciatũmagwo ciana cia Mũgĩkũyũ mathi magathigane nĩgetha marehe ũgĩ matahe ũgĩ wa kuu marehe mũndũ wĩ Britain rĩ o wĩrora aruta kana thambagia mũndũ mũtumia kana thambagia kĩ kana hataga kĩoro he kĩndũ onaga kuu tũtarĩ na kĩo gũkũ athi atahe ũgĩ wa kũrĩa na tũmũhe kanya kau na tũkameta ciana icio nĩ citũ ciothe atumia na arake magetwo magacamwo no gũgĩrũ na group ĩyo magetwo taruke England UK tũgĩe na mũndũ mwe appoint arũgamĩrĩre rũrĩrĩ kuma gũkũ akorwo nĩ mũrindũ recognized America taguo kũrĩa kũngĩ taguo atĩ nĩ ena ũhoti wa gũcamon ena ũhoti wa gwĩtana no anyita rĩu nĩgetha nao matahe ũgĩ na matahe indo cia kũu magĩcirehage gũkũ na gũkũ tũgĩe na andũ ehokeku mamateithĩrĩrie kũ invest exactly ũrĩa Somali reka Somali mathiaga gũtaha makarehe gũkũ maka invest magataha makarehe gũkũ maka invest magataha makarehe gũkũ maka nikĩro na tamena mbeca nyingĩ ti mbeca nyingĩ mari nĩ kamũingĩ koyaga ndĩrĩ no nyita wao nĩ maroya ithuĩ tũtirĩ na structure na niyo ĩrũagwo nayo na mwatũ gũcokanĩrĩra mwĩtagwo uo ni ukabira I tell you tau marero tribalist agenda no baruhia mũthenya ũngĩ nĩ iracamanĩtie na Mudavadi nĩ warĩ mũthenya wao electoral culture gĩthĩ-inĩ kĩracamanĩtie na mũnene wa electoral culture ona Maathai nĩ maracamanĩtie ya electoral culture no itũ twacamania getwo kĩ tondũ nĩ ũrimũ tũkoragwo naguo ithuĩ anyita nĩ tũthiĩ tũtige gũka haha Limuru tũthiĩ either mũkũrũ-inĩ wa Nyagathanga kana Rolling Stadium kana Ihũra Stadium tũrutĩre igongona kũu andũ othe metwo Gĩkũyũ gĩothe gĩtwo tũrungĩre kũu na twaririe kũu na twarie na mũgambo ũrĩkũ ũmwe mwari na mũgambo ũmwe ti Ruto tũhũraga nĩ British government wanyita nĩ resolution yahetũkirio Mũgĩkũyũ ndakanarekwo acokanĩrĩre Mũgĩkũyũ ndakanarekwo mĩtugo yake ĩrũgame Mũgĩkũyũ ndakanarekwo emenye Mũgĩkũyũ ndakanarekwo nĩho twĩnirwo karimbo kaya andũ nĩ marekererio kanitha no rwĩmbo rũu rwarĩ tofauti tiguo rwainagwo andũ nĩ marekererio kanitha nĩ mareke metho mahonoke na mero meke maũndũ na mabatithio na maigĩrĩrwo moko no matikarekererio matikarekwo merire wanyita it is a system na system ĩyo ya planto nginya makanitha-inĩ ciama-inĩ ma-NGO-inĩ ma-NGO-inĩ maingĩ wonaga makoragwo gũkũ specifically makoragwo matagetete Mũgĩkũyũ kũ make sure ndakanatuĩka ndakanohĩga ndakanamenya ndakanetongoria we wanyita na hau niho tũkanjĩrĩria liberation ya Mũgĩkũyũ rĩrĩa megwĩtĩkĩra tũcoke Limuru anga 5 anga 6 makanje gĩkĩ gĩothe marekire tondũ kĩu marekire is total shame hatirĩ tuge nĩ marakeheire Uhuru mandate Uhuru na ndakũrĩte hingo yake Uhuru ndagĩrĩirwo gũkorwo agĩstoop turo atuĩke elder atuĩke center of command
organize maundu macio mothe bakorwo tugitikira riu akiriho tondu ni maragituire athondeke structure ya command athondeka structure ya command andu othe maheo responsibility gutikage mundu wa kiama kana kiama gia gitui kana kiama gia gitui kugie mugikuyu muthuri mugikuyu mwanake mugikuyu muhuri biashara mugikuyu wanyita we are capable twina mbeca twina utonga na twina indo ciothe no ikiagwire tugithi kunina miaka 5 kuma riu twaga gukorwo twicenjetie bogacaragia mbeca mukamiaga uri thiaga thithi kuona uri ukoragwo hiana ihuritwo mbica kona randu uri hana tondu taxation Ruto aramecokia 20 years backward taxation iracoka 20 years miaka 20 irariho watariro igoti kuma hingo yo gutahwo kuria gutahwo andu nduri wona anyita na watahwaga mayu tondu kiu nikio marenda kinene muno kwamba kudisamu mugikuyu na major problem na major system eno ndiri riu na mukarijini ena tribe eno igirenda go colonize mukarijini na colonize mugikuyu tribe ya Musumari tondu diukite ituhu yukite na kindu gigwito kiwogona ithu tutire na kiwogona athuri acio marathire haria ni kiwogona kiriko mahali nakio gutire batena kiwogona mukarijini ni acokaga kwa mena kiwogona kio nikio girathana thaa ici ithuĩ twathire muruthirire twari na kiwogona kiriko gutire wanyita turathire moko matheri uguo noguo gukuharaganio uguo noguo mekunyaganio uguo noguo mekubacanio the wanyita tugucoka turekanirerio turiane ta magu tuhure Gachagua tuhure Ndindi Nyoro tuhure Chung'wa tuhure Uhuru tuhure Mathawa tuthire uguo na tucambio na kumania na hau uko iguru maja kuga atiriri twetigire tondu twata kuika isolated rurire rwitu twata gutengwo twata kwiruka kando twata gwikona atiriri tutige maundu ma turarireria twinyitene na nduriri tau we are the owner we are the owner of the Republic of Kenya ithu ni ithu ene ni ithu twaitire thakame wanyita gutire mundu turenyithanie nake nio moke menyithanie na ithuĩ uguo twake kigongona gigutuma othe moke rungu rwitu kabisa nigetha tumomore kigongona giki kia Musumari tondu kundu guothe kwanagia kigongona nikio gitongoretie mundu ucio ndungimuhota kigongona gitumaga andu maimio kombo-ini mungihanda kigongona na ni kigongona kiu nikio yatumire mau maigate muthungu aikagia karuhiu gathi mairu mugwanja gutire mairu mugwanja gathiaga no theory ya kigongona ni yarutaga wira na ni gatumire muthungu athie tutari kigongona tutari na urumwe tuhatiko twina system imwe hatire tukuhuro na ukwaje kuigwa makiuga atiri asha Kikuyu risk to be isolated by other tribes so what they need us ni ithu marabatara wanyita ni ithu tondu ni ithu ene bururi na tucoke kigongona-ini kia Ngai tucoke kigongona-ini kia Ngai ri gutire hindi makaga guturumirira wega ithu ni ithu ene bururi ni ithu twina kirathimo ithu ni ithu ene tiri ithu ni ithu ene riera ni ithu anga ni ithu ene kuruku we are the supreme thunene yukite na wara ti Mukarijini riu ni Musumari na Musumari ni ahikitie guciarana ni ahikitie kunyita mbeca atigitie gutuika muthamaki na ni gutuika muthamaki tondu ena kigongona kiramutwarithia nginya ho ti mbeca citumaga Ruto ti mbeca ari nacio Uhuru ariho na mbeca na thirikari na intelligence na system ciothe ari nacio no Ruto aingirire Karen magithondeka kigongona kuu kigongona kiu nikio arathiururukire nakio bururi mugima na arahotana Apostle tutanoimira ri tondu ndona he hatu tulirikarikira tondu maundu mariko tutingirikio muthi ujitikirie tuna gitio kinene hamwe na mwirori witu twirorera ri he kaundu wagwetete hindi ingi na niho kwenda tumire nako tukiumira mitambo-ini uhoro ya icera ria mundu gwitwo Ruto icera ria Ruto ni ritagetete mugikuyu ati ritagetete mugikuyu kwa witu niko kwega niki ya target mugikuyu kindu mutari mamenya kia mugikuyu ni atiriri
Mũgĩkũyũ nĩwe Juda. Family-inĩ ya Jacobu. Nĩwe Juda. Juda nĩwe wahokeirwo ũthamaki. Nanyita wa Ngai. Waigua? Rĩu America rĩ, naguo nĩ rũrĩrĩ rũrĩa rwathondekirwo rwa Kaini. Hate speech. Nĩ hate speech, nĩ rũrĩrĩ rwa Kaini rwa kũrehithia kĩgongona kĩa ngoma kĩrũgame. Okay. Na gĩtongoretio nĩ mũndũ ũgwĩtwo Obama. Ũmenye ngoma ũrĩa ngoma athondekaga thĩinĩ wa Genesis, Jeremia mũhari wa 4 rauga ona atanaciarwo nĩ ndakũĩ. Ndakwamũrire na ngĩgũtua mũthamaki nĩgetha ũthamakagĩre thĩ. Nonyita the same system iyo toro ya Ngai, the same system nĩ ĩrĩ kwa ngoma. Obama rĩ nĩ mbegũ ya Kenya, rĩu ndenda wone mbica ĩyo, nĩ mbegũ ya Kenya ĩkiuma gũkũ ĩgĩtwarwo kũrĩa, ĩgĩthiĩ kĩrugwo na ĩgĩthondekwo nĩgetha ĩgoka kũataki Kenya. Okay. Nĩgetha ndingĩhota kũhũra nyũmba yanyu itarĩ wa thakame yanyu. No ũguo? Nĩgetha kĩgongona tondũ kĩgongona kĩa Ngai gĩkũrũgama kuma Kenya rĩ, nĩgetha gĩkarũgamio gĩtikanathiĩ na mbere rĩ, no nginya thuna ya Kenya ĩngĩatwarirwo kũrĩa ĩkũre na nenehe ĩtuĩke president. Ũmũthĩ ti Joe Biden wathanaga America. Nĩ Obama ũrathana. Na Joe Biden akĩrwo president? Puppet. Toria hingo ya Moi na Biwott. Totoman. After the coup. Totoman no woire bũrũri. Na agĩatha bũrũri. Wanyita? Hingo ya Uhuru. Ti Uhuru ũrathanaga bũrũri. Nĩ Mũrathe ũrathanaga bũrũri. Na nĩkĩo nĩ bũrũri wa haragana. Tondũ mũndũ ũrathanaga hingo ya Kibaki nĩ ya Joe wa Njui. Kibaki wathanaga. Na Matere wa Kĩreri. Athuri acio makoragwo nao kũrĩa gũgwĩtwo Makerere na Mangu High School. Acio nĩo mokire magĩthondeka bũrũri. Ndwathagwo nĩ mũndũ ũcio wĩ haigũrũ, wathagwo nĩ arata a hakuhĩ. Wanyita? Thĩinĩ wa arata acio nĩ harĩ ũrĩa mũnene, mũrata ũrĩa mũnene wĩna power, ũkontrolaga rĩu nginya we agakwenderia guoya agagũtwa puppet. The same thing nĩkĩo ĩrahappen in America. Ruto egũka prefect wa Africa ng'ima. Nĩndakwĩrire athi kũrĩa nĩ akaheo gĩtĩo kĩnene mũno. Ti gĩtĩo kĩnene, nĩ kĩgongona kĩrambarario. Wanyita? Nĩ kĩgongona gĩkĩ kĩa Freemason kĩrenda kwambarario. Egũka arĩ wa kĩgongona. Na akĩrĩ wa kanitha? Egũka arĩ wa kĩ? Kĩgongona. Atĩ nĩ wa kanitha? Ndakwĩrire taneri ĩmwe ya Freemason harĩa Nyerere ĩthiĩte kũ? State House. Ĩngĩ? St. Andrew. St. Andrew nĩ supermarket? Aca. Nĩkũ? Kanitha. Ĩngĩ gathiĩ kũ? All Saints. Nĩ supermarket? Aca. Nĩkũ? Kanitha. Nanyita? Rĩu system ici ciothe cioka harĩ ũrĩa oka rĩ egũka mũndũ mũimbie. Rĩu tũkaga ndore imbagio nĩ gĩtĩ. Nĩ gĩtĩ. Egũka arĩ mũndũ mũimbie na arĩ mũndũ mũnene na akĩrĩtwo thũmbĩ na agekĩrwo njata. Rĩu nĩgetha initiate program ciothe cia kĩrĩa iria marenda. Cia program nĩ rĩkũ? Yes. One World Order. K. Wiki ĩrĩa Ruto arabangire nĩ arathiĩ nĩguo kũrambatithio bendera ya Ngai. Nĩ ĩrambatithio. He gathuri John kamĩambatia ararutire karĩ Jioko Kenya nĩguo marambatithie bendera ya Ngai. Athi kũrĩa no nĩ ndege ĩrĩa arathire nayo ĩheanĩtwo nĩ andũ acio One World Order nĩgetha athiĩ anjie program ĩyo nĩgetha ainvest. Rĩu arĩa marasponsor tattoo ĩyo nĩ mũndũ agwĩtwo Elon Musk, andũ a megwĩtwo arĩa multinational. Nĩ ngonya kũrĩa arathire nĩ gwa Coca-Cola. Coca-Cola nĩ ya Freemason. Wanyita? Nĩ akina Bill Gates. Ndona heka Coca-Cola gathonda gake garathondekirwo kena mũkebe wa blue. Nĩ gake. Niko kena maũndũ macio mothe. Rĩu maũndũ macio mothe akiuma kũrĩa ekuma arĩ kinyi wa mwena ũrĩa.
wanyita riu kiria guka ku implement goko ri ni kiria egwekerera hinya muno na kwenda nginya mukona kio ri ni digital identity. Turerigirira ke Kenya aposto tukiumira turerigirira muthiro kuhinyiririo kurumio tondu mugiko ni akurumio tondu the greatest fear ni ke the greatest fear ni mugikuyu tondu mugiko ni atumagirwo ni Ngai. Yes. Nigetha kweheria kiria gigitumika ni Ngai ri ni mugikuyu kuhura mugikuyu acoke thi nigetha mahote kunyita system ile marenda. Yes. Uyata ko heri tucinde wenge ndie na wega no tigwo na wega utigiragia tuonane ringi ni thengio muno na ni thengio kuri Ngai tondu ona ni undu wa gutuhe uwuriri ucio akoragwo agituhe tini ngorogo ngiaria rira munaga ngiaria haha most of these things ona joka uthikiriria ba message we mundu ucio akwaragia atia ndire nyamu icio munjitaga na ndegwire ba macio na kia kijuria kana ndi mundu wa intelligence. Yes. Ndungiota intelligence ndungiota kuga kurugamia mbura taruta cyotheriria wone tukirugamia mbura ni arugamire kana ndi arugamire ni arugamire ni intelligence yo anyita riu ni mwagirio korora na mukona na kire ndiraria ati ndigune ni ndiraria ni undu wa rurire rwitu ni undu wa kigoko na kia Ngai nigetha tuhote gucenjia na ni ndamuthaitha inyu muri diaspora inyu muri guku Kenya tabaniri message ino nigetha tuhonokie rurire rwitu na ni gutanagia na muihuro tondu kwagia na muihuro ni mukurira ni mugukaya na ni mukaga mundu agukaira tondu muri ehitire na muihitirwo ni andu othe gutire kundu utehitire wathi British ni turi ehitire ona wathi German turi ehitire ona wathi kuria kungi guothe tondu inyu ni nyumoragirio ni Ngai na matingienda mwaririo ringi ni Ngai tondu ni mukumenya thiri ciao na ni mukumenya hitho ciao ukire marangana biu nigetha gutikage andu makamenya thiri ciao no ni kuri thuna ta ndura wa ruingi cino hoti wa guthi na mbere ona we Ngai ni eguguteithia kuhota kumenya ona hoti wothe uria ndinaguo tini ndehete ni kahinda kangi mutirakio ndirari mukuria kwa mungiki ndina mathio kore ngenywa paki ngira atumia marue nira imagine jodutete guoko hagicuka ngathi ugu thi mutirugaga nginya ngue no ndinakua mchemo niu ndinakua na ndigukua nginya niria ndumiriri eno ya Ngai we tu ndera shemo niu ni acio mabangaga maundu moru. Yes. We mundu mwega Ngai akurathime akuteithie na akuhe uge namba yako no iria 0722 239 555 noyo no nigukuongera kanamba kange in case yo ngikora iri busy harigi 0112 935 035 director ni guciandika hau thi ni uguciona na thigira no turathi na mbere ona hamwe na wenda kuthikiriria mahunjio makwa muthikagiria kuma page ni etagwo Bethel Clouds TV thini wa website www.bethelclouds TV ni ugutuona ku na ni ukuona maundu maria mangitwekaga na ni turi maundu maigi tufuruko na Ngai ni gukurathima na tufuruko kwa Bamase Ngai ni gukurathima na Bamase Ngai akurathima. Asante sana na ni ndacenjia ritwa kuma muthi ni Bamase TV. Yes. Bamase show. This is not a show. This is a reality TV. Exactly. Thank you. Asante sana. Radhi Ngai. Asante sana.